Hii area ndio unasikia Riggy G akisema Hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ga kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate na arĩmi a kahũa kuma mwena wa Gĩcũgũ mĩhang'o-inĩ ya kũngania mawoni ma arĩmi aya harĩ mogarũrũku sekta-inĩ ya kahũa. Mamumenye. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Senator James Kamau Mũrango augĩte megũtigĩrĩra mogarũrũku sekta-inĩ ya kahũa nĩ makinyanĩrio. Kwa mũhiano mũrĩmi wa kahũa kũheo rũtha rwa gũcagũra ũrĩa ũgũthĩa na thogora ũrĩa kahũa gake gekwendio. Na nĩkĩo tũrenda gũthondeka watho ono wendia wa macani direct sales, arĩa marenda kũgũra macani moke county iria ikũragio macani, to nginya macani mathondekerwo matuo Kĩrĩnyaga, maproceserwo Kĩrĩnyaga, macoke matwarwo Mombatha, nĩketha tũkorwo twĩna kamweke ga gũkorwo tũkĩreta mbeca nyingĩ kũrĩ arĩmi. Mũrango augĩte tũrĩa nĩme sekta-inĩ ĩno nĩo makoretwo makĩrĩa mbeca cia mũrĩmi, na ũndũ wa mbere megũkorwo magĩka nĩ kũhũrana na tũrĩa nĩme na mũrĩmi ambĩrĩrie kũgunĩka na mbeca ciake. Mbere cooperative nĩ ciakoragwo itena mathĩna rĩrĩa ciatũmagĩra RTGF, real time gross settlement, ya gũkorwo atĩ mbia cioka na ndora itũmagwo direct ũguo itariĩ thĩinĩ wa cooperative na ndora, tondũ DSS ĩno yokire kũthondekwo rĩ, ĩtiarĩ na mũrũgamĩrĩri ona ũmwe akoragwo wa kabũa, kwoguo mokaga makarekera mĩkora kũu. Capital Market Authority nĩ body ĩngĩ nĩ njega, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ neutral gatagatĩ ka arĩmi na arĩa maragũra, no ĩtĩkorwo ĩna representation ya arĩmi. Amemba angĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ meranĩire kũnyitanĩra gũcokia sekta ya kahũa harĩa yarĩ mĩaka-inĩ ya tene. Na tunajua ya kwamba hata senator akiwa hapa kuna cartels wengi sana, na cartels materio kuria iguru menginya guku thi in the cooperative societies. Twahingũrire kabuchĩrĩ gaitũ, tũkĩandĩka mũrũthi harĩa ũthimage nyama, harĩa ratiri-inĩ tũkĩiga ngarĩ yohage nyama, harĩa mũrango-inĩ wa mũtĩrĩ acokagie change. Nyama nĩ yaregire gũkinya mũciĩ, na kahinda nĩ gakinyu, andũ aitũ, kahinda nĩ gakinyu, tondũ nĩ tũĩ wega ona kĩrĩkanĩro nĩ gũtwĩraga nĩ kũrĩ ngoma ya mahoya na ya kĩboko, na kĩrĩa kĩgiĩte mũrĩmi nĩ ngoma ya kĩboko, ti ya mahoya. Arĩmi nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku maya, makiuga wona mahĩtũkio nĩ mbunge nĩ mekũrehe ũguni mũnene sekta-inĩ ya kahũa. Ile mapendekezo imewekwa kwa hii bill, tafadhali nimekuja kuwaomba kama mama wa hii Kenya kwa unyenyekevu, mtoe maoni yenu kwa upendo, kwa kujitolea, fungua roho, toa maoni yote chenye kimekufinya kwa ukulima wa kahawa. Thirikari, tuingirirai maundu monde, mutuingirire gututethia na kuribwa mbia na kwingata katero, mucoke mututethie na guturetera riri bataraisa na ndawa. Mungitwika ugu, tukamwinagira ta mwenji. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.